Thutha wa guthiururuka matura-ini matiganite ma bururi akiendia kioneki giake gia gutuika president wa gatandatu wa bururi uyu Geoffrey Rigathi Gachagua ni atungirio iguthane igoti ria gucokia macira riko riria riakinyaniria ati ahagurirwo uria kwagiriire gigatiba. Thutha wa itua riu gukinyanirio, Rigathi Gachagua akiuga agucoka na mucii wa Munyoro ihinda-ini ria thiku 45 na kuria akoretwo agitabania micemanio na ikundi kuma kaunti itiganite. Nairobi yetu ikae sawasawa. Kuringana na atongoria aria mamunyitaga mbaru, micemanio iria akoretwo agitabania ihinda-ini ria nduku ici 45 imuhete hinya makiria thiini wa metha ya nukarirukia bendera ya mung'ethaniro niguo gutigirira President William Ruto ndanaiukia tamu ya keri. Guikara gwake guku wa Munyoro ni guteithitie muno gukorwo gicokaniriria bururi. Ungiona uria bururi unyitanite riu ti uria kwari thiku 45 hituku. Tene gutionekaga ta kwina mwerekera wa uria maundu magakorwo mahuanite 2027. No riu andu ni ungimoria ni magukwira atiriri mung'ethaniro ri wina mutongoria wao. Uhoro wa negotiation iria irathire na mbere guku Rigathi Gachagua riu ari na edge nene muno no rito munene muno. Ona andu aingi muno mateciritie ati Rigathi Gachagua no atuike president. Riu ni mararora makona ona mundu ungehota gutugura William Ruto, mundu wina mayu, mundu wina hinya, mundu wina energy, mundu uroneka akienda, mundu uroneka akihuthira hinya wake na ndari no guta no Rigathi Gachagua. Uhotani wa giti kia ubunge kia Olkarau ukioneka kumuhe ngumo nene thutha wa kung'ethanira na thirikari iria yarutite icoka ciothe kuhurira ndebe muhuraniri wa giturwa kiu na tigiti wa kiama kia UDA. Gitwirire tuguthie twike campaign ni iracoka ironania niwe kingpin wa Murima. Iracoka aronania ati favor yo yake no oratwikire the most favorable kiama kiria kiri Murima. Ihinda-ini riu Gachagua arahuthirire mweke ucio gukorwo akiamukira atongoria ngurani kiama-ini giake kia DCP ari hamwe na gavana Irungu Kang'ata wa Murang'a na Kierie Badilisha wa Nyandarua. Arakahuthirire wega, arakahuthira na kwamukira defectors kuma ciama-ini iria ingi. Nitronire gavana wa kuria Murang'a akiuma kiama kia UDA aroka kiama giake kia DCP. Nitronire gavana wa kuria Nyandarua gwitwo Badilisha ona akiagioka. Nitronire Kago wa Redia, nitronire andu mithemba meingi muno makiuma ciama iria marari magoka kiama-ini giki kia DCP. Araheanire assurance na ndiria mbere kana ria kere ni akoretwo akiheana assurance ati ithurano hia DCP higokorwo hire free and fair. Thutha wa gutiriha thiku ici 45 muthu wa kana kiumia giki Rigathi Gachagua arambika thabari cia kwendia kiama kia DCP na kumenereria wathani wa President William Ruto. Alisema vijana wapigwa risasi mguu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.